MP Shah Chania Girls High School nĩrĩo rĩtwa rĩerũ rĩa thukuru wa cekondarĩ wa airĩtu ũrĩa hau kabere ũretagwo Chania Girls, ũrĩa ũrĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa thukuru ũyũ kũgarũrĩrwo rĩtwa. Thukuru ũyũ wĩtanĩtio na ũrĩa warĩ mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ Megji Pethraj Shah arĩ njĩra ya kũmũheithia gĩtĩo. I'm very grateful that the community has changed the name of the school back, and I hope that that stands as an inspiration for people to try and contribute to their communities. Akĩaria thutha wa mĩhang'o ya gũcenjia rĩtwa rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Mary Mwangi nĩaugĩte bamĩrĩ ya Shah nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩte itemi inene harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa thukuru ũyũ, na harĩ bata mũnene kũheithia bamĩrĩ ĩno gĩtĩo na njĩra ya gwĩtania thukuru ũyũ na rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa twa give back the name to where it all started. Mwangi ningĩ nĩ augĩte nĩ manyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte arĩa megũteithĩrĩria kũgacĩrithia thukuru ũyũ ona makĩria, ũndũ ũmwe na kwambatĩria ikĩro cia mathomo kũrĩ arutwo. Thukuru tugaga nĩ maũndũ matatũ. Tugaga number one is location, ya kerĩ nĩ discipline, na ya gatatũ nĩ performance. Mwena-inĩ wao, bamĩrĩ ya Shah nĩ yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa kĩmbeca nĩguo gwaka irathi hamwe na nyũmba cia toro nĩguo kũhĩtana na namba nene ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ hamwe na kũnina mũthĩanĩrĩro. We've been trying to provide some support to develop the infrastructure of the school. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.